Ica ikuhĩ andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩteta igũrũ rĩa kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ wagi wa ũgitĩri mũiganu rĩrĩa me wĩra-inĩ wao, kuona arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmagitĩra nĩo marekwĩrwo kũmaguraria na kũmoraga. Andĩki a mohoro kuma gũkũ Nairobi nĩ mekinyirie wabici-inĩ ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũrĩa nĩwe Keriako Tobiko, no itanya rĩao rĩa kwaranĩria nake rĩtinakinyanĩra. We will read and present our petition in front of everyone. Mwena wa Murang'a, andĩki a mohoro matongoretio nĩ mwaria wao nĩ moroteirie kara atongoria a gĩcigo kĩu, makiuga matikoretwo magĩthikĩrĩria mateta mao rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ. Tũhĩtũkagĩra magigi, tũgathiĩ kũndũ kwĩna accident, tũgathiĩ kũndũ kũngĩ ona andĩki a mohoro kaigua nĩ magurario kana nĩ mekwo maũndũ marĩa mangĩ, no gũtirĩ mũndũ wĩyumagĩria akarũgama na andĩki a mohoro. Nakuo mwena wa Naikuru, andĩki a mohoro nĩ marũrũnganire nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Railways na maneane mateta mao kũrĩ mũnini wa komishona wa kaunti ĩyo ũrĩa ũmerĩire atĩ mateta mao nĩ mekũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrahoya office ya Director of Public Prosecution na CID na borithi na honge iria ingĩ ciothe cia ũgitĩri mahote kũharakisha ũtuĩria tũmenye gĩkuũ kĩa andĩki acio mohoro kĩrathondekirwo nũ. So I want to assure you that we'll continue safeguarding your interests just the way we are safeguarding the interests of other Kenyans, because it is everybody's right to operate in his or her space. Mwena-inĩ wake munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ George Morara nĩerĩire andĩki a mohoro atĩ nĩ mekũrutithania wĩra nao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mateta mao nĩ maiguo ona gwetha kĩhoto kũrĩ arĩa magurarĩtio. Those ones who have suffered acts of abuse and ill treatment, we encourage you to come forward to our commission, lodge a formal complaint with us, and then we'll take it up with the relevant authorities. Ciĩko cia andĩki a mohoro kũnyamario rĩrĩa me wĩra-inĩ wao nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ ĩhĩmbĩirie wĩyathi wa wandĩki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.